and God bless you. Riu ndirenda gukuririkania ati muthenya wa umuthi nduthi kwina cio na ndingienda we uhitukirirwo ta imagine ngekuhurira thimu tondu we nguhurira thimu ukorwo we ni urarire sabacira ucoke nguhurire thimu ati ukayira nduthi Saturday mau ni maundu mahana thegiti maundu kwagira twariki tondu Saturday ya mweri 2 ni twarikia kuruga mwaka na mwaka tukarugiria haria mundu ari haria ukomaga kugwa kumucie ni kukarugiria witikie Ngai ni Ngai mundu urio wina mbia na urio tari mukarugiria mundu gwake nyumba not mitotoro na Ngai ni arigicoka agicokie maundu macio na mwako ucio ni tondu Ngai witu ni watha nyingi na we uranjirorera no nyende uge na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho kwira Ngai ni wega ni tondu ni kuri aingi muno marire Christmas ya last time na ritarire matina meria we ni uramirire o uria kurahanaga ira Ngai ni wega ni tondu Ngai ni aturorete na ritho rietha na niwe uturangagira hindi ya turi toro na gwakia agaturingaringa agatuhe kiheo kia muoyo we muringaringe koguo we murore na ritho riatha. So God bless you so much. Ndira tuthie mwena uyu ungi oge kuririkania ati guko kwina nduthi ingira thiini wa thoko ya Kameme. How low can you go? Ndrenda tu uigire kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account number ikina bidi yaku ire ya muno na ya mwanya ha amount wikira ciringi 20 akao ni kwenda kuingira thiini wa ngari ikira ibao maita meri ndenda wiki oro uguo tondu niwe nguhurira thimu thoko ya Hilux no ihigwo any time na ni Toyota Hilux na ni wayo na niwe o ndakwira ni ngari kwagira na ni wakiona ni gikari kirito we ino ni ngari gikwambiriria muturire waku na maundu mangi ni kugeria ni urumo no agukeragwo ni ciana ciaku we ati ni kwari na thoko yetagwo hauru na Man Nyari watangathaga na we ndwaingirire ukamera atia all right ni ndoima hau oho nguririkania ati mkingoki ya covid gikirio kuo andu mugithie gucerekera thiguku mucerekere mundu ukaririkana wena kabarako wagaku na korwo ni ugugithio kunywa kiubuthuki ni wega o make sure ati ni ura keep distance no kiubuthuki kaigiriria wona aikihurwo ni thirikari ni tondu kaigi kiubuthuki gitiendaga muno mundu e wiki ni wona mundu ni nginya ni uramenya andu nginya utamoi ni umagurire na nginya ukona nginya andu mateima na riri matari atha matoima tha ka riu ningi ni mambiria guthakara riu kiundu kia muthemba tocio na nikio njenga ngwiraga ugigatwa gucagura mundu ndukana cagure mundu we kiubuthuki wa kuikia kana hindi yo hiki aria marugamagirira tondu hindi yo hiki gutie muru akoragwo mucong makoragwo othe mahuritwo kindu gitagwo makahurwo fira na indo ingi cietagwo ta cia miako foundation magakorwo mari andu wa muroro guo kona ino ni kago mijireta o kagoci kugembe ni kigodoro na twehera hau ndira tucoke mwena uria ungi wa ageni akwa na ndrenda tu okuga nie gicoka ndenda uka kuneana ciringi 250 twarikia na cucu wi haha ndenda riu uigire thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name adikaretwo Kameme amount kira 100 shillings dakwe 2 minutes gerekia na cucu maundu maku maikare me sawa charo ndenda guthii kuria mwena wa cucu na ndenda ku wish wa masi Merry Christmas na mundu gwithwo father in law wa muheshimiwa ne kana no kurathia atia no na mundu muthuri ogwitwo macho-ine kuma kuria game mutaita twamwishira thiguku njega na ni tukirigaine na muthuri ucio na muthuri mwega wa mase ni ararugire sabasi okay tukwaria na thimu no ni juu we ni urarire sabasi ni sawa na mzee Ndongo agaitheke tuthie mwena uria cucu riu ri ni jagio no kugeithia wagia cucu Geja ni riega. Wagia chuchu. Wake chuchu. Yes. Na igakinya hau. Riu ri hamaritwa ujiri wenwe wetagwo Masi Mubi. Na Masi Mubi ni ngoretwo ngiheo rugano rwaku
nĩ mũirĩtu ũyũ akanjĩra nĩ warĩ na mũirĩtu mũirĩtu worire hamwe na kana nĩguo kana tiguo no guo rĩu rĩ mũirĩtu rĩ etagwo ũũ Jane Wangũ kwarĩ mwaka ũrĩkũ wega cũcũ nĩkĩo ũkire nĩ mwaka ũrĩkũ nduge 1990 gaka nĩko karĩ kahingatha cũcũ ũcio rĩ marĩ na mũragũri no mũkũrũ we ũgateithia cũcũ no mũkũrũ rĩu kau arĩ wa mũico kana hena angĩ atatũ erĩ cũcũ rĩu rĩ ũkĩrora ũguo ũgĩthima rĩ we wĩna mĩaka ta igana nĩndĩrathiĩ 90 tondũ ndĩna 80 rĩu wĩna 80 na rĩu no iga nĩ ũraigua to gũthiĩ 9 Ngai angĩenda na nĩ ndona we nĩ ũkũmĩthiĩ tondũ wĩna wĩtĩkio Ngai angĩenda nĩ ngũthiĩ wagweta atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩte 90 na icio nĩcio ciugo iria Ngai ekũhingia ona ũthiĩ nginya igana ndĩmwĩtĩkĩru rĩu mũthee nĩ atĩa mũthee nĩ ahurũkire rĩ 2007 okay na rĩu koguo twana tũtũ twakĩrĩ o twake gũtirĩ ngĩte rũro ũcio acha rĩu rĩ kana gaka gegwĩtwo Jane Wangũ rĩ nĩkĩ gwathire ta njĩra kana gau gagwĩtwo Jane Wangũ rĩ kagĩire kana karĩ cukuru secondary kagĩa kana karĩ cukuru secondary rĩ gagĩgĩũka mũciĩ woka mũciĩ rĩ niĩ ngĩamũkĩra kana na ngĩikara na kana mĩeri 6 nĩgetha gatigithio kuonga kamina mĩeri 6 rĩ gũtuĩka kana gakwa nĩ ngũtigĩrwo mũirĩtu acoke cukuru ndatuĩka kana nĩ ngũtigĩrwo mũirĩtu acoke cukuru rĩ niĩ ndimenyaga ngoma ũrĩa wokire tondũ ahire na mwana nditarĩ kuo ona ice ndarĩ kuo mwana akĩũra na kana gake na agĩkua nguo cia kana gake no ndatuĩria mũno rĩ ngĩigua nĩ araire handũ hagwĩtwo ihwagi rĩu ndaigua nĩ araire ihwagi rĩ ngĩroka ihwagi okũu nderĩtwo araire makĩnjĩra nĩ aikũrũkire Soko rĩu gũikũrũka gũkũ Karatina rĩ kuma hau mwana ndiacokire gũkama mwana akĩaga na atĩa thomagĩra thukuru ĩtagwo atĩa ĩtagwo ndũ ĩna ĩmwe ha Tetu Girls South Tetu Girls na reform ari form 3 athiaga form 4 akĩgĩa nda agĩciara kana kana nĩ gategwa kana nĩ gategwa getagwo gĩcuru gĩcuru rĩ egũtua baba wao kana guka baba wao gĩcuru na rĩu rĩ nĩ mũgũbanga rĩu acoke thukuru nĩ mwabangĩte although nĩ njũĩ rĩu rĩ nĩ hakoragwo no nginya mũndũ anagenio hanini ũkũgĩa nyamũ rĩrĩ ũkũgĩa atĩa na nĩ wamenya we thukuru gũthomerwo hanini no nginya mũndũ akĩambia arĩkie cukuru akĩrĩkia cukuru rĩ akĩgĩa na kana gake rĩ nĩ akũhota kwĩhanda no angĩkĩgĩra kana hau atarĩkĩtie cukuru hau ti hega hatiũkaga ega no ningĩ rĩu tugaga mwana ndagaitwo tondũ mwana rĩ gũtirĩ mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai mwana ndagaitwo kwanyu nĩ mugaga gũtirĩ mwana na rĩana ĩni tondũ rũciũ nĩ ũgatuĩka mũthamaki akĩrĩguo ĩni rĩu rĩ nĩ ũhuciano wanyu nake rĩ wahanaga atĩa hĩndĩ rĩu akĩgĩa kana tũtiarakaranirie tondũ mũirĩtu nĩ ndatungatire ũrĩa kwagĩrĩire ona thibitarĩ twarĩhire o wega twĩna ice no tutimenyaga roho ũrĩa wanyitire mũirĩtu agĩkinya gwĩciria kũra na ũrĩ na kana gake kana gaka gegwĩtwo gĩcuru wanjĩra karĩ na mĩeri igana karĩ na mĩeri 6 mĩeri 6
turorete riu gathiete riu kurora riu gutiga kuonga mwendaga riu gatiga kuonga twendaga gatigicio kuonga ni njoe kana uyu acoke thukuru acoke cukuru na nietikirite ni egucoka ni augite ni agusoma no ngoma nake ndakomaga achanga ta muruzi ngoma ni okire agiikiria no athogothanie no ore na kuwe kana gake ndagatige kana gake no tutigikwira marakara maumite ku tondu ise ndaugite ndakuriha cukuru nitwetikaniritwe mwana ni gutigirwo nyina acoke cukuru no kiria kiacokire kumunyita roho ria munyitire ri ndoi niguo tutoi riu ndenda gukunengera ndagika waririe Wangu muiritu wakwa mundu ni athiaga akona kuringana na maundu uria mahana ri akamaka akarigwa atiri ndacoka thukuru ri andu aya makoiga atia agetigira ri ati ni eguchamba anyita no itanetita riu riu magiaga ona agathie thukuru ari ona rio ona agathina mwana ake kinyita guku na matiretigira riu tene gutiari maundu ta macio andu ni metigirite riu gwicia nikio giatumire etigire na Wangu ari o hari ari mena mundu gwetwo Gicuru Gicuru kiri mururi munene na kuma mwaka wa 1990 we niwe uri urimenya 1990 ri ginya thaa ici ri Gicuru ri Gicuru ngona tena miaka 100 miaka 30 ucio akiri muthuri ni muthuri uyu ni muthuri ona ngwiciria ni ahikanitie ona ngikihikanitie ndigikena na ndimuone na maitho ni riu ndirenda gukunengera kanya wite mundu gwitwo Jeni Wangu umwire kiundu umwire ndeto cia kumuhoreria no mwire tundu twega tondu we handu hakinyaga mundu akahorera tutingiguthuka haha riu ni kahora ndeta wita mundu gwitwo Wangu Jeni Wangu mena Gicuru wake umwita naku nona riu hau ikarite niona riu nyamu yo hau mbere yaku riu kau ni Kamero na niko getao Kameme riu wewe na Kameme hau ge kwaria thi yothe na ni arakuigua na ni maratwirorera nona haha tariu ngihugura haria thutha ta wihugure nguhe ndagika ucio rona tari u hana tetawa we ni wendiroria ahana u mutumia ucio ni kwa hana tani akiri we arira ndagukuri gai hia we base mobini tuguthi nayo gwitu tigo gutiga guku uria ucio mase mobi ucio ungi ni we oneki uramwita mase mobi ni muguthie ni muguthie ndakimuona nona magania ma Ngai kinya weta Ngai riu ndirenda wiki oguo ni nginya ni marakuona ni maranyona uronwo thi ngima riu we riu thaici MP wanyweta gwata Ligathi ona Ligathi aragikuona ni aranyona mutongoria wa bururi wetagwo atia Uhuru ona aragikuona riu uronwo thi yothe koguo na mundu gwitwo Jeni Wangu ni arakuona na Gicuru gaka gaciarirwo tariu tamaririe omere Jeni Wangu mwana wakwa riu ndi guku ni njui ni uranyona na ni uranjigua mwana Gicuru matuko ni mathiete riu ndirenda tuonane no kimere ginya mutheni akihurukire na riu wendo gukienda gukihuruka utari wamona ndigienda na unjirie ni riu service no rakurugeire ira we chuchu uyu ungi kana gukandira ni gaka ni na utondona to tamari magego ri kurathiaga atia chaba kidegirema na nyama ndingirema ni uriaga nyama ginya nyama ni ndiaga no kari thugu na ihindi waga kuria njike atia riu kira tugwika ri uta waima ri
tondu gaire tuga riu namba ciaku ne gutigirwo ri ndigukigura mutu ungi umwe uthio kandirwo ile tuga kana gauri gukanda gukandire na kikigi urianagiria na ki uri Wado atia. Uriana okay ni tugugura gakuo ta gaikirwo waru na mboga. Gakuo ta kanyama. Itikega. Ni kega kau. Ikahitukire hau. Riu ndenda wariria andu aku. Riu ri. Maririe. Urenda jarie namo? Aria namo. Jeni wangu ni mase mubige churura kwariria. Na tondu ndi mami wanyu na ndi guku gwa kayu ka muingi. Na riu ri ni hoya gutuku na muthenya mwarani ndakae gugetekera kuhurukia tutona Kameme TV. It's always a full house this season when the family comes together. To reconnect. One thing we do, we watch Go TV. We love it. It's all about making the holiday special. For the kids. That means keeping the Go TV subscription active because they love it. GoTV is everyone's favorite place this festive season. Usimiss out. Get GoTV decoder kwa shilingi 1999. GoTV. Love it. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwina mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kwiragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Macierere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimu ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo egi igacokerwo thaa 9 nginya I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida ine tarere kuihurite nduma. May God show his favor
upon your life. Mungu akikwambia nzige, unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uria arirwo metha ati aririega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. We NIBS Technical College nitwiteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Tukorwo tukirikia uhoro ucio. Asante sana. Riu thank you. Pore we family ya Shada. Chacha uyu ni gutugwo ni mother in Rebecca Wacuka githaiga kuma kuria Gitunduti kuria Nyeri. Poleni sana na pole geithie kwe family ya Muriuki kia waroga no urakuire. Alright, nyodo wako huruka gwa Kamau andu akia waroga poleni sana. Ndenda tucokere u thiini wa mutaratara witu na riu kirikuya tugwika ngirikia noyo no nduthi tuguthie tuheane maundu macio mangi moke me chonjo. Koguo andu nduthi maikare me standby aria twahurire thimu muthenya wa Saturday. Bas ndirenda gukuririkania ati riu thaa ici nie mbeca iria ndina cio thaa ici ni ciringi ngiri ngenenge ciringi 250 quarter a million. Charo no quarter a million ni kuga atia ni ciringi 250 icio gutiri undu utangiuka. Nona uguo andu marathia kiria gicagi uguo mundu etereire matatu 250 wina ngari ngima njenga ukorwo wi chonjo. Na ndonire muthuri ungi andiraria kiorera Ngai arathime muthuri ucio marari na nduthi akuite gwisia ni mutumia na ciana ciake igiri make yoha mwe magekira helmet amwe makohwo macuka mutwe na njue ni marakinyire. Yani agakorwo proud ya kiria enakio. Ndirarora muthuri ucio ndirona wendo uria wi thiini wa nduthi iyo reke ngwire ni wendo muingi muno gukira uria ndironire angi mahukaneire me thiini wa Prado. Marorete mwena uyu na muthe mwena uyu no ndirakiuga ati Prado niwe tumaga asa ni andu tu ngoro baya ngari ni njega Prado ni njega njenga ni ona ni gimitwarithia itangigithwa itakiri mwana wa nyau. Ngwendaga kuga atiri ciringi 200 it's not a joke. Ici ni mbeca cingituma
muturire waku ucenjie na njira nene muno. Koguo ndakuhe ndagika imwe tukirikie na mwari wa ithe witu. No andu ana ni ndirenda kwambiriria kwamba kuhe oro riu ngera thiini wa M-Pesa paybill number 387846 387846 na ndirenda imwe kwa imwe tuthie oro riu. Aha. Ucio riu niwe riu. Mwe mwega hana? Hana Waithira Mwangi. No na ndamenya maritwa maku ni ndagitari wa njanjo tamaka. Kai. Ui kai. Wiku. Kai ni ndi guku bahati guku gwetagwo ere Nakuru County. Ni urerorera njanjo kana urathikiriria njanjo? Ni thikiriria njanjo. Nginya thaa ici. Na thaa ndukiria ndoria karedio ni uraigua gakiaria uria ndiraria. Ndiraigua wega muno. No weciria kira giatuma ni we gwenda gukuhurira thimu. Ngwicire thiguku njega. Na ndikiuma no ndungi. Ukana ugwiciria he undu ungi? Ni no ngene muno thiguku. Otho ndiciria kaundu kangi. Ureciria kaundu kariku? Ndiciria tondu riri. Mwenda thikirire ri. Na ndaigua no gakiuga tugiza guku gwakiriria na 7843. Nĩthikandĩtie tũbeca wega. Maita maigana? Maita 7. Rĩu rĩ? Wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩna gatuka. Karĩa kainĩirwo nĩ wakioi gatĩ kaigana koro? One. Kena stoko ta mbia cigana? Kena stoko ta 50 ũguo. Rĩu wendaga gwĩka atĩa? Tikĩendaga at least kananehanehe njige kahũlũ. Ũngĩenda ta mbia cigana? O iria ingĩoneka rĩ ndũĩ ta cigana? Kuma uguo 200 uguo nigetha njige kahũlũ sale karagĩtika kahũlũ sale. Rĩu nĩ wĩikarĩte thĩ kana ndĩrenda wambe ũikare thĩ ndũkagwe? Kai tondu nĩta ũrenda kũnjĩra? Tondũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. We Hana Waithira rĩ? Kana ndigei? Kai aca tũnjĩra tuma. We nĩwe mwĩhotanĩri wa mbere wa ciringi 250,000 quarter a million. Nĩ ũguo nĩguo kũrĩ nawe korwo no ũhote kũrora rĩu thimũ yaku ũrore. Ngai mahoya makwa ma Ngai nĩ amacokia. Ngai niĩ ndakena mũno, thank you. Rĩu rĩ ũguo nĩguo gũikaire nĩguo Ngai okaga. Ndĩrenda ũgatuĩka mũndũ wa supermarket. In Jesus name. Nĩ ũrĩ mũthee? Ndĩnake. Nĩ ekũmenya? Kai no nginya amenye tondu nĩwe ũngĩragĩra indo. Nĩathire kũgĩra indo. Nĩ ũkũmũikia kĩndũ? Ndĩmũikia kĩndũ tũracikia biacara-inĩ tũkĩrutaga nake. Okay. Tũtigũikara thĩ tũmenye ũrĩa tũgũthondeka. No nĩ ũkũmũgũrĩra gacabu koi? No nginya ona kĩrĩa gĩothe twenda no nginya tondu nĩwe tũteithanagia na. Nĩanungaga mũthuri? Nĩathiaga ũguo kanunga mũthuri ũrĩa andũ mathiaga kanunga mũthuri agĩũka? Angĩkĩaga no nĩ thutha wa wĩra. Okay. Aya Ngai amũrathime. Amen. Ucio tagwo mundu gwitwo Waithira, Hana Waithira. Acio manyitana na mundu ugwitwo Anthony Ngige, na mundu ugwitwo Hana Wamboi Kamau, na mundu ugwitwo Anthony Muriu. Okay. Na mundu ugwitwo Frederick Karanja. Congratulations. Eudera wigire thiini wa M-Pesa paybill number 387846. Maundu maku maikare me chonjo tondu ndiroka na ciringi 250,000 quarter a million. Tuthie mwena uyu ugi woigweta mundu ucio wa Naikuru ngumamakĩtie ecirĩtie no ngeithi tu. My sister, habari ya wewe? We mwega? Mzima. Ndĩrenda twarie Gĩkũyũ githĩ tohota kwaria Gĩkũyũ? Kĩega biũ. Ndĩrenda rĩu warie na wanĩrĩre ta cũcũ ũcio uma haha. Cũcũ ũcio ndũmĩrĩri yake nĩ yakinya. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jane Wanjiru. Jane Wanjiru. Jane Wanjiru. Yeah. Rugano rũrũ njenga nĩ very delicate na nĩ rugano ingĩenda mũndũ wothe athikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ mũndũ wa wendi mwega,
tondu haha ni njui ona we ni wandikite muiritu wa wira na riu rugano ruru mwana uyu wi haha ni mwana wa irwo ni muiritu wa wira ge kana kanini na riu ni muiritu mugima riu ona ni mutumia na riu angikorwo ringi ni hari mwana wanyu wa irwo ni muiritu wa wira riu ndirenda muthikiriria witagwo Jane Wanjiru mau nimo maritwa maku maria original macio nimo maritwa makwa maria ndoi maria original kuma wikana kanini koguo ndwacenjirio na ni waregire we ukiyo wari waigana gatia gwiciria ndari ukana kanini no uria ndari sharp in mind tondu nyanjitie thukuru ndiri o kuria ndi ndari mwana munini giciria yeah all right wari o mwana munini riu ri ndenda unjire atiriri muiritu wa wira wako ireri etagwo atia the memory ria nini ngoragwo nayo ri yugaga etagwo Wambui na noguo ndakiona noguo ndakiandikithĩtie tondu ni ndagĩkwĩconirwo muno Wambui weri ukirora rita wari wa miaka igana kana hindi yo wa reportaga ri roughly 4 to 5 hindi yo watwaraga uhoro wathia kuhonjwo ri kwari mwaka tauriku hindi yo riu ni ndirakwirire athi nani ri ni anipanishire muno tondu riu andigire tu ana point ya kundiga handu ni tangue riu koguo riu hojing icio ciokaga ndi thibitari ngihonia nguraro iria andigire nacio riu hau riu niho hatumaga na noguo ndaririkanaga maritwa makwa ni Jane Wanjiru muiritu wa wira etagwo Wambui na mami etagwo Wambui mamu wanyu etagwo o Wambui Wambui yeah na hindi yo riu ku wekorire niku riu ri ni undu njui twaikaraga ina certain town iria itoi etagwo irio toi niku etagwo atia no thinking in my mind ndiciragia no within Kirinyaga tondu ndakioyo haria ndoirwo ri ndatwarirwo thibitari ri ugithio gukirigitwo ni tondu wa nguraro iria akuhete riu ri hindi yo niguo ndenda kuria roughly ni ta 19 iriku riu ri igitugo gwiciria that is either 93 92 yeah na ndirenda gwitangatha agikorwo he undu ureka no nyende wambe utigane na undu ucio ureka tondu ndetwe no nyende turute twi hamwe ithuothe na ni njui muiritu uyu ni tukuona andu ao agikorwo we ni uri muiritu wa irwo ni muiritu wa wira Jane Wanjiru etagwo Jane Wanjiru muiritu wa ikae na gaku getagwo Jane Wanjiru 90s na muiritu wa muire wa wira etagwo Wambui na we muciari wa mwana kairitu wagakiririkana wetagwo Wambui ni weturaria nawe na muiritu uyu ni athiri agitecwo na agiheo ngurano agitwarwo thibitari na akihonjwo agicoka agitwarwo thiini wa children's home watwarirwo children's home iriku ndathire children's home etagwo Kianyaga children's home ku nikuo ndaikarire that is 1993 to 94 to 94 riu 94 ni ndakiuhigite ndemenyaga muno riu ni join 94 ndari ku kuria November ya 20 I mean ya 94 ngikigia aciari angi ari riu makinderete ngagikineneha riu wa adaptirwo ni aciari angi yeah kuni kwa wikarite kuri ni kuo njitaga muci na no kuo muci tondu no kuo ngikurire nio mathomithitie magakimenyerera up to this time now koguo acio ni aciari ega tumacokeria ngatho ni ukumageithia no nyende omere thank you ni gukurera ni uthomete yeah nginya ni ndikitie form 4 college Diathiri ni home affairs still no all in all ni appreciataga ni makurerire na wendo all right yeah thank you metagwo now they are it so far dad left 2014 July na komihoro na kemam erega gupasi date 16 this year March yeah
Kugwo riu wikarite oguo ni ta mwana wa Goriai no ni wiciragia aciari aku meho. By then ni ndageretio na ngapply ona ngoka kwirehere marua guku hindi ya muiguithania no riu twi guku na ngiheo chance no by then my late mom couldn't appreciate undu ucio gwikika nionaga kuri we ti fair tari ku munyarara ya riu ndaigua undu ucio ti ndwamukenirie riu twi guku step twi guku ya na riu gutiri mundu gukugiria gutiri tondu we guku kwa janjo na muthenya niguo uyu mukinyu na Ngai aya gukuhe kiheo kia new year gukuhe aciari aku nikio njetereire riu tanjira muturire ukoretwo hana atia kuma hindi niki githia muturire-ini waku waririkana he no wari na aciari one muturire ti muhuthu ugikura yes kwi parental love iyo okira mwana akoragwo akienda which kuri ni ndiamionire tondu ta nona wina guoya woka kundu wi munene tondu ndiakiri mwana ni kwari na ciana ingi ni gwito ni kuri atumia ri ndoria ko mutumia ucio wakwa ire ni ari na ciana ingi all right ahu ni ho ngwendaga kumenya ni mageririe igeria ria gucenjia maritwa ni ndageririe gucenjio no I don't know what happened agani ni ndaregire ritwa riu ni wale menda gukuheririku Karo ndahetwo Karo ona ndingiririkana tondu ndetwo ni ndariraga muno tutige na rio riu ri no we ni we Jane wa Njiro na wairwo ni muiritu wa wira muiritu ucio wa wira wakuire ni uri ni acokire gukondeka ringi ndioi tondu nona miaka yo gutiari na good communication na ndanyitirwo ndingimenya agutigire ha niyo ndingiririkana tondu after all those punishment adigire handu githaka-ini ni hau ngwendaga kumenya ni githaka-ini ahi ndimucine ko wega fiu ucina undu ndingiwoka ciero ciakwa riu adigire handu okue fara ni kuraihu gutire na ona ni githaka-ini okue riu uguo ni ndiciragia riu ndarira ndanenehire ri ndakiro uguo ngirite ni nyonaga itumi giaku ndiga hau kiarie ngue no Ngai mwega ri ndakirekire na riu agikuiyaga agutware kuna agikondera riu agutunyukithie kuri aciari kana ndagupanish mamu wanyu I think riu idea yake yari ajie agakanjurage riu getha ruo ruu tondu anganita mae ni nguririkana kiroko kiu ni manegenanitie na mamu wanyu na mami riu ungiona no ni uonaga mbica ya mamu wanyu ndingimiona ni ngeragia kumitha muno no ndingimiona ora ino ni ati muci witu no ni ndari muiritu the rest were boys na mari anene gungira kugwo we ni mari kanini na aria mari mbere yakwa ni mari anake na ni ndari kairitu kogwo ri anake mathia ngagwithaka twagitigwo nake ri akakiririkana ni mekuhitanitie riu maindi ciake ciokire reke ore nani agicoka akingeria ngero nyingi muno all right pole sana mundu twinake muiritu twinake tagwo Jane wa Njiro na airwo ni muiritu wa wira etwa Wambui na nake nyina etagwo Wambui na eguku norire kindu 90s eguku angikorwo ni mwairwo mwana ni muiritu wa wira witagwo muiritu ucio mukairitu ka mwairwo kana getagwo Jane wa Njiro geguku na ni inyuĩ turetha tau ni njuwi ni tukona aciari ku kaigua atia ona kindu gia bata muno muturire-ini wakwa tu no kumuona tondu turo uyu ngurite wa gukorwo ndungi understandika tondu maundu maria mwana ngeragira ciana ni ire wana muingi biu no riu wana ucio ndingiathire kurehe kwi mamu was aged in fact ona rika riakwa ta day high school kugwo ndwakurire ta mwana riangi ndirenda urore kamera ria no utanarora charo ndirenda kuririkania andu aya ati ni turi na ciringi ciaku 40 ciaku cia shopping rurio gwika nyandikira kiugo thiguku utume gwe 21808 andika kiugo thiguku utume gwe 21808 ni njui wina thimu yaku ona ko ndire na mbia no kindu kiro gwika andika kiugo thiguku utume gwe 21808
uguo giguka thiini wa screen ya Kameme TV muthegi wa ruriri anyandikira kiugo thiguku utume gwe 21808 uguo kiandikwo wina chance ya kwehotanira ciringi 40 ciaku cia gwika shopping. Asanti sana. Gicokereria ndenda gukari gukunengera ingotore ciaku igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 maundu maku magaikare me chonjo. Girikia na mwari wa ithe witũ ndathie kuheana nduthi bas my sister jambo reuri ni ndakigwa maundu uria maku magiikaire ni maundu o maku makania ndrenda gukuhe chance na itana kuhe chance jega ndrenda ukumenyithania ati haria Naivasha tuika hegonia ya waru ireketio bara ireka kindu gitagwo obstruction koguo kirorwo kieherio tondu no cause accident gwisia no gakarori kamegwithia. All right, oho ndrenda gugutuma kwa nduthi tondu ndiroka na niwe riu ugukorwo wi muhotaniri wa nduthi we mugori wa nduthi kana pro box ndenda gukuikia thiini wa how low mundu aingira kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name andika PD yaku coke wikire ciringi 20 akorwo kwenda kuikara ngari-ini ikira BD igiri kana ciringi 40 riu niwe ugukorwo ukigura nduthi muthemba wa TVS kana Toyota Hilux tuthie mwena uria ndenda gukune 1 minute nijui ni ugereire ruo ruingi muno na nikio maithori matarathira no gwitika maraitika but I decided tunyithithanie cira waku na cira wa mundu ungi na nijui tukuona aciari aku ndenda urore haria waririe aciari aku mundu ugwitwo aciari umere aikone yo mairwo mwana witagwo Jeni wa Njiro miaka yo ya 90s we haha aya nini Jeni wa Njiro na ndi haha gwa Kameme ngitha family yakwa iria biological family uwe ndirauga tondu already ndina family ngagikena tu no kumenya ati ni ndari na muciari wa njiarite no nyende kumuona o hari ungigikorwo ndiri oho ndina thayu ndina ugima wa mwiri ndero mere muciari ucio etagwo atia mamu etagwo Wambui baba ndio rĩtwa rĩake ona ndingĩririkana marĩtwa ma brothers no mũirĩtu wa wĩra etagwo Wambui tondu niwe ndakiũĩ muno yeah. Alright, ucio ni mundu gwitwo Jane wa Njiro na nijui ni tugacoka oro haha twina wira wa ati Ngai ni ekaga magegania ndenda we wi haria uri to nijui ona wanakiandika na tio airitu othe awira ndroiga mahana uguo no ni kuri makoragwo mena mundu akanyitwo ni roho wa ngoma na undu uria ingenda kuga ni njui ona no akiandikite muiritu wa wira ni gwenda uhoe ni tondu wa muiritu uyu ni tondu kiundu giki gutire mundu gitange hanikira ni njui muiritu uyu ni tukamuonania na aciari ake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oya guoko gwaku na iguru twire Ngai undu awa thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho rucini rwa muthe uyu ni wa Njiro Jeni wa Njiro airwo ario kana kanini we nuwe aciari ake kuria mari tamburukia guoko gwaku gwatha Ngai utwike wa kuohithania waya tuone otheri ungigeka uguo Ngai tutigariganio ni gugucokeria ngatho na ngumo na ugoci ciothe ni igacokerera thiini wa ritwa ria Jesu twana twetikia amen. Thank you so much ndenda gugutiga njoke thie kuria gwa kuheana kindu gigwitwo nduthi na ndenda gugutiga tungikwira ati onyandikire kiugo tu thiguku utume gwe 21808 andika kiugo thiguku ugo kiandikitwo hau screen ni ka Jim kana wikuo ni ngugi na ndamurire inyu mutigacoka kumwitaka kuginika kuo kangi keho kanini etagwo ngugi ucoke riu andika kiugo thiguku tume gwe 21808 leo ugie na chance ya kuhotanira ciringi ngiri ingi negi 40,000 Kenya shillings cia gwika shopping. Era gutuma leo kwa how low can you go? Ndena leo ngiheana nduthi onawe okorwo ugika uguo igiro nawe ngoro niwe nguhurira thimu either ngigwitira nduthi kana Toyota Hilux. Ndena wigire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika ritwa andika bid yaku iria ukuona
ya thĩ mũno we maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo. All right, rĩu niĩ hatarĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda gũcoka thiĩ kũrĩa nja kama kawaida nyambe njĩkĩre kĩndũ gĩtagwo barakoa nĩũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mũkari mũndũ nĩ waku ũcio rĩu nĩ ũkũmuonia ũrĩa egũkiuma na mũirĩtu ũcio nĩ njũĩ nĩ ekuona aciari ake kairwo eka mĩaka kĩndũ 5 to 6 years na angĩkoche bet nĩ onire aciari ake rĩ ona kĩci ĩno Ngai no ekwĩgocithia nayo ithuĩ tũtikonwo no Ngai we onekane. Na rĩu ndona andũ maikarĩte gũkũ me nduthi igũrũ ngakĩrigwo kũrathiĩ atĩa ũmũthĩ. Arũme nĩo aingĩ maroigire matigũtigwo na thutha. Na we mũthee ndĩrona ta wokĩte na kũiyĩra nduthi ĩngĩ gũkũ tiwe. Heka rwĩmbo kainĩtwo nĩ mũhĩko wa Njirũ atĩ getagwo tinie wonire mwathani, atĩ mũndũ arathomerwo atĩ maũndũ thitango akoiga tinie wonire mwathani no ngakũhĩngĩcithania na agĩkũyũ no mere mwathani ũguo tinie we no ngakũhĩngĩcithania. Anyway wĩ mwega mũthee humbĩra kaniũrũ nĩ ũguo good. Rĩu rĩ wĩtagwo niĩ njĩtagwo Paulo Angelo kuma ku kuma Mau Narok. Na kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge wĩ smart. Thank you very much. Rĩu rĩ bidi wekĩrire rĩ kwĩno rĩu bidi ndekĩrĩte 58 oguo tu 58 na ũgatigira hau 58 ũgĩcoka ũkiragirĩte ũkaigua atĩa? Ngĩigua kwanja ndambire kuona ka message atĩ nĩ ngũhũrĩrwo thimũ ngĩmenya kanyamũ gaka no korwo no mũhaka ngonĩndĩte ũkĩona kanyamũ gaka no gakarĩ gaba oĩ ndagĩcokire ngĩhũrĩrwo thimũ. Nũ ndahũrĩire thimũ haha nĩwe rĩu ũkĩigua maũndũ magĩra na ngĩkena mũno. Ndĩrenda varia andũ atĩ kũ Mau Narok. Mau Narok kamere rĩu wĩ gũkũ na mere ũrĩa mũndũ araingĩra thĩinĩ wa nduthi. Mũndũ araingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ũkaingĩra thĩinĩ wa paybill number ukaingĩra kwa M-Pesa M-Pesa paybill number 777-892 account name rĩu ũkĩandĩka 58 gĩkĩra 58 acoke kĩre kĩbaũ wekĩrire kĩ rĩngĩcoka ũgagĩtio mbeca ũgagĩkĩra kĩbaũ tu rĩu kĩbaũ we wĩkaga atĩa nakĩo nĩ nyuaga thigara nĩkĩ gĩatũbanje ũrenda nĩ ũmenyuga he kaũndũ mũndũ hana maitho ũrĩa maitho na haha ũguo kaũndũ keho no wega rĩu rĩ no nĩ ũrĩ nĩ ũrabanga gũtiga mũno makĩria mwaka ũrĩkũ ona no this year tarĩ ũrarĩka tũrũge mwaka ũngĩ mwerũ na maũndũ merũ. Rĩu rĩ nĩwona ta rĩu ũguo no mĩũthia igana ũna gĩbaũ mĩũthia igana ũna waruta kĩbaũ ciagĩire goro tondũ niĩ ndacinyua mũico ndanyuire ya mũico 1993 rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo twanyuaga ndikũmĩgweta ndikakorwo nĩ kũmĩtangatha kũmĩgathĩrĩria no nĩ harĩ ho ĩtathiraga na ndikwenda tũmĩgwete thaa ici na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩna ciringi na 20 rĩu nĩ njũĩ nĩ ikinyĩte na mbia nyingĩ ta ciringi 2 na thumu nĩ harĩ thigara 3 rĩu rĩ nĩwona rĩu kĩbaũ ũngĩanyuire tũthigara tũtatũ tu rĩu rĩ ũrekĩra kĩbaũ nĩ ũrĩ andũ nĩ ndĩ andũ ũkĩgeithie mũtumia mwerũ ũroka na andũ etagwo Lucy Wanjiru ũkĩmwĩre rĩu niĩ ndĩ Kameme-inĩ na no ngeithie my brother in Mwea atĩrĩrĩ mũtumia ũramũrũga nĩkĩ ũguo nĩ ũraigua cindie rũgĩte rwĩmbo Lucy Paul Njoroge ndĩ Kameme na nĩ ndĩroka na nduthi oro rĩu nĩguo ndĩro we ndeto ciaku nĩ tũkwaria hatarĩ kamera tondũ ndaigua ta he handũ hatarĩ no nĩ gũthiaga ũguo gũthũkĩte mũno rĩu rĩ wĩ mwega ndĩ mwega wĩtagwo Nyari niĩ njĩtagwo kuma kũ Tonga kuma mbere gacoka kũrĩa Bita Sublocation wamboretie thimũ nĩkĩ wamboretie thimũ nĩkĩ aca ndiahoretie thimũ ndiahoretie no nĩ wahũrĩire thimũ na ũkĩnjĩra nĩ ndatuĩka mũgũri wa nduthi na ngĩmaka tondũ ndakwĩendia no ndagĩire na mwĩhoko rĩu we nĩ ũkũhota kũgeithia mama kana ona nĩ ũkũremwo no ngeithirie twana okay kamũrĩ akũrinũ Jesu nĩ mũrĩithi
Amen. Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Wa ng'ondu ciake. None hei ngorino tofauti. Gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩaka nĩ ngorino ya iria cia ngorino. Nĩ mũthia kanitha? Kabisa. Nĩ ngũmwĩtĩra mũthama wa video ũcio nĩwe kaingĩ ũbundithanagia andũ rĩu kĩrĩa mĩtugo na mĩkĩre ya kũrino. Rĩu rĩ mbĩ yaku ũkũmĩra atĩa? Ngũmĩra ĩthiĩ na mbere na kwĩthiĩ thoko ya nduthi. Ĩgacinda rĩ kĩndũ kĩndana nene. No nĩ ũrona biũ nĩ wahikio nĩ mũndũ biũ wĩna meciria mega. Kabisa na ndamwĩraga ũrate mbeca ciaku ũgĩka atĩa. Ĩni. We no kũmũhinyĩrĩria tige. Nĩ ũrona he sawa. He sawa. Ĩni. Ndũgĩikare hakuhĩ na mũndũ waku. Githĩ tiguo? Haya mũngeithĩria andũ a mbere. Githĩ tiguo? Alright, ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya M-Pesa ya Haolo thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ĩkĩra bid yaku mũthuri ekĩrire 58 wewe wĩkĩrire cigana 2067 no rĩu westukanie namba icio carie namba yaku ucoke wĩkĩre gĩbaũ no ũririkane atĩ thoko ya Hilux tũramĩhinga either anytime no tũkĩrĩkia tũgĩkinya that fast tũtigakorwo rĩu ĩgakorwo ĩthiĩte na mũndũ wĩ mwega ndĩ mwega mũno man wĩtagwo Shandrak Njerũ kuma kũ Kagio Kĩrĩnyaga ũbana atĩa Kinyati gũcuku nĩ kwega mũno na rĩu tũngĩtua kuga ngima ĩno tũngĩũria nĩ ndonge ka atĩ ndonge ngima tũngiuga nĩ ndonge na tũngĩmenya atĩa nĩ ndonge kũmĩkũnithia ndingo tũtikũmĩkũnithia ndingo nĩgetha ya gwatuga nĩ ndonge wega rĩu nĩguo nĩ kuga ngima ĩyo nĩ thonge ka ti thonge rĩu rĩ wekĩrire bindi ĩrĩkũ rĩu ndekĩrire bindi ya 1665 ũkirakirĩte ũkĩigua rĩu ngĩona ka message ũtukũ rĩu no kũruta wĩra ũrĩkũ nayo rĩu nduta wĩra electronics na nduthire na tondũ nĩndĩragũrire ndĩroigire atĩ ĩrĩa ĩrũgamaga ĩgĩkĩrwo maguta ĩrĩa ĩrũgamaga gwĩkĩrwo maguta peke yake rĩu kũu kũngĩ kũu nĩ gũthiĩ kũruta wĩra nĩ werĩte Ngai nĩ wenda nduthi ya wĩra ndenda nduthi ya wĩra ndũkĩoe guoko na igũrũ wĩre Ngai nĩ wega nĩ wega mwathani rĩu nĩ ũrĩ andũ nĩ ndĩ andũ mekũ mekagio na no ndĩmageithie no hota nĩ ngwenda gũithia mũtumia wakwa etagwo Tabitha na twana twakwa tũtatũ Blessing Isaac na Ruthu ndĩmendete mũno mũno na andũ othe akagio ndĩmageithie nĩ moitonga ciakwa nĩ mere nĩ andũ wega asante sana utawĩra wa thitima okay thitima but nĩ electronics nĩ kando sawa alright gũgĩthiĩte oro wega ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Haolo kũingĩra nĩ M-Pesa paybill number 77892 account name ĩkĩra bid yaku ĩrĩa ya thĩ mũno na most unique we nĩwe ngũhũrĩra thimũ tũkĩrĩkia njanjo either ũkorwo ũkĩamũkĩra Hilux kana nduthi maitũ wĩ mwega